Maabitha ya kuma gĩkundi kĩa NEPAD marariũnga matũra matiganĩte ma kaunti ya Nyandarua kwaranĩria na mũingĩ nĩguo gũthugunda riboti ĩgiĩ mabataro mao na mendikithia ma maũndũ marĩa mangĩenda mekĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno. We have been here now for 2 days. This is the second day we have been here, and this is a follow-up to the self-assessment that the Great County of Nyandarua has done earlier this year in the month of March, where the citizens of the county of Nyandarua have done self-assessment together with the county government of Nyandarua. We are here this week to validate that assessment, which has been prepared as a draft report. Makiaria mari wabici-inĩ cia gavana Kĩrĩa Badilisha mwena wa Olkalau, abitha ũrĩa ũtongoretie timu ĩno marĩ na gavana Badilisha maugĩte muoroto wa mĩhang'o ĩno nĩ kũhotithia thirikari gũtaũkwo wega mabataro ma mũingĩ. Badilisha nĩ ataririe tabarĩra imwe iria thirikari hotete gũkinyanĩria na kwĩranĩra kwĩhotha kũrongoreria tabarĩra iria irĩ na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ. NEPAD nĩ matũteithagia mũno tondũ nĩo marehaga mariboti ma kaunti tofauti ta rĩu gũkũ Nyandarua nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria andũ a Nyandarua nĩ manjĩrire nĩ marenda university na nĩ hũranĩte na ũhoro ũcio mweri wa kenda nĩ tũrahingũra university. Nĩ manjĩrire no mende thibitarĩ ya level 5 magatiga gũthiĩ na Ikuru na Kiambu na kũra kũngĩ, na thibitarĩ itũ rĩu 50% nĩ kũrĩkĩra rĩka. We have seen citizens who are open-minded, forthright, and critical and questioning about the results that we presented, and not just sitting there and timid, but really bold and questioning and contributing. Maabitha aya no marathũrima tabarĩra cia ũthii wa na mbere oro hamwe na mĩeke ya ũnyitanĩri wa kaunti ya Nyandarua na kaunti ingĩ harĩ gũcenjania meciria megiĩ tabarĩra itiganĩte iria cingĩhĩtĩiria mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kuongerera ũtonga wao. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Olkalau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.